pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Family egigia mundu ari eruta moyo ni kwahoteka muno kwagĩa na mundu nginongi na hani ho twiraga mundu ungiona family iyo ena mundu eruta moyo, you should be very careful. Ndakagwira kwa haraka mirimu ikoragwo genetic kwa haraka muno. Depression, suicide, diabetes, high blood pressure, cancer, ona kugia twins. Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue riu nigakinya kahinda kangi karia tukorwo tugithie thibitari muthenya wa umuthi na umuthi twi na ndagitari Gesho wa Mbui na tukorwo tukirora thina ucio wa nda he ciuria tworirie hindi ngena tutionire kanyaga gucokia na riu umuthi ni akegia kanyaga gucokia wewe na kiuria ndumira namba itu SMS ni 22488 na nogithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live nigetha urie kiuria giaku ni tukorwo tugigicokia na njira njega makiria. Ndagitari Gesho kuhana ta kumaria twirigaine. Yes. Ndake ane gukuona. Yes. Tatirigaine. Yeah. Na tuli okuwega no turageria. Na no turakerigita andu. Twacokeria Ngai ngatho ni tondu maundu ma thomithia andu mabuataga. Na no urathoma. No turathoma by the actually ona hoyo ukihura mathama twaragia ndegera kirathi. Kiona nginya gacuria ndina hota kuria tondu ndakava ketathoma. Ukiroreka urajiri kiroreka gitagwo atia? Gitagwo Bachelor of Science in Clinical Medicine and Surgery. Nuri tukaginya surgeon. Tugoma makiria tuli. Thank you bro. Ketuthie na mbere kuongerera githomo. Iweka tuingire ndeto ire twaragia hindi wengi twaragia horo wa riri wa thina wa nda na he kaundu kandaini ni twaremwo ni gucokia. Kuira ngoro ri na kuhohita ri na kuigua kirungurira ri ici ikoragwo ci sign ciake. Ndari kana mundu orie kire kitu kia kahinda ga gucokia. Wa mbere kindu kia mbere ni kwamba ku understand uria mwiri urutaga wira. Tondu hinda twararia uhoro wa kurungurirwo, hinda twararia uhoro wa kuira ngoro, hinda twararia uhoro wa gukorwo ukigetha, na twari uhoro wa kwireruka ni maundu maingi mo twiko tukiaririria tondu ukora kuma dalili cia kindu ta gastritis, kuma ironda cia nda, kuma indigestion, kuma cancer cia nda, macio mothe urikora mena dalili cikwaniririe muno. Na nike hena kaundu kamwe nyendete nigetha muthikiria witu na mwirore witu amenye ati no korwo ukirungurirwo na ingi wagire cancer tene muno, no korwo ringi ni kuimba wibaganda ringi wagire cancer tene muno, no korwo ringi ni kuhia uhiaga kana ringi wiguaga kuira ngoro kana kwegetha, no weto no amenyerio gera antacid ri uthio kerwo he ana H pylori akio antacid na andu aitu nio makoragwo actually getha mundu agie H pylori kana agie ni kwireherera tugie muthenya wa mundu oka clinic-ini athimu oneka hena H pylori ri ayago triple therapy kana antacid imwe na antibiotic igere cia kunina H pylori bacteria agacoka kuma hau hena ndawa ingi ayago cia gubuatiriria riu kuma na hau mundu ucio ndagacoka kwenda gitari ringi riu ni amenya athia na gabagiti karia he ndagitari akakagura gatawa karia muthenya wa mbere akanywa mweri wa mbere akanywa mweri wa keri antacid ndo agurwo cinywa makiria ma mweri mugima unyuaga na kwa andu bacinyuite miaka 10 niguo kumbe ndo anyuite antacid miaka 10 no kire gituma anywa antacid ni tondu aiguaga kirunguriro anywa kaigua wega aigua ikibada anywa kaigua wega no ndamenya atiriri ndeka ya mwisho aretwara hatikaini ya kugia mathina ma cancer cia nda na hau niho thina uria witu tukina guo muingi muno uguo ni wega hindi uragurirwo hindi uraira ngoro hindi uregetha hindi urathebea hindi ura ibada ni wega wambe understand ati no ikorwo imakiria mathina umwe na no ikorwo idalili irakuwa maundu manene muno. Thini wa studio ndakora twina mundu gwitwo ndagitari Gesho wa Mbui twina ke kuthini wa studio na turarora maundu megi horo wa mirimo na mathina mada na mirimo na mathina mada ni mirimo ikoretwe ikigia andu ingi ndona andu mirimo rajia gutuma kuthini wa studio tando na mundu rajuria we aiguaga hindi ciothe ona aria kindu gigikinya ndogo ndaika igiri igithira uguo gikikinya nda ikindu gikinya ndogo kaigua ni ajia kuga nda yakwa ndira nitari higa ria gwakuo ni ajia kuma undu wa kuria kindu ndega thuko hindi yo ri thino cikoragwo umanda mbere kana waingira ni kiria waria wa mbere irio stili mahite cikoragwo namo ni mathemba mothe wona twina motirio cina thina ni miri itu itwikite ndina wigiririki wa kuhota kumireria kana uhoti wa guthia irio kindu kia mbere na thina munene muno ni digestion wakora atiriri lining yaku ni yagiekire ni tondu wa kiria turiaga tondu wa ndawa iria turanyua mundu ucio aria tuge aria kindu ta sabaci mucio aria kindu ta jahe kana ndegu akora ndagitari geria ndegu ona iciko igire njigua ndakwa ihura igire sabaci ndidade muhunu muthenya wothe
Dindaga njihurite gas tondu wake to digestion yaku ni uthina. Na actually mathina maria maingi twina ona ni kindu gitagwo dyspepsia. Dyspepsia actually ni common muno ona ukira ironda cia nda ukira nginya gastritis. Dyspepsia ni kuga atiriri wina thina wa intolerance. Ati we hena kindu utangeria ni uracagura irio. Kindu gia keri wina thina wa indigestion. Ugu hena kindu uraria yaikara muno ngigathika ukaji kuibada ukaigua minoga ukale muno guthikiro na njira njega rukiri geo kibariri ndanyitoro racokia ni ndaria kindu twaria nawe tuma handu twarianira ningi ni ndaka igiriri ina thina ndaya kwa ina thina na yaku ndina thina ni tondu wa digestion ya mundu umenya hingo cio waria kindu digestion ya bagiria thini wa kanwa gaku hinde wa chiu kindu kia kamero waku gigatuika digested, then from there thini wa gitathira kana thini wa stomach hau niho kiambagiriria gutuika liquefied kuherio nyamu citu to microorganisms ciothe ko rigi nwaria kindu contaminated kina food poisoning na kutha kiu no ndweka nda yaku na wigiririku wa gwika uguo ri wanjagiria kuibada kana kuhuhita uguo ri kindu kaigua na kwa andu manyua nginya mai kaigua ndagitari nyua mai ga ibada nginyua igiria kindu kinini no kuhuna so thina ni digestion. Haya joro wiranyua ndagitari mwitikagire tukoreria ciuria cihana uria ciuritio ni mwirorerie guthi kioro kihana gikorora ri thina niki kioro gucia ni kioro kina kimira ni kuga atiriri hena kimira maita meri no ko kina pass mahira tondu wa ngindo gitagwo ulcerative colitis no ko rigi kwina kironda thiini wa mutura colon ni gucoka ndetari ciga ciothe andu mamenye ndagweta mutura wiha mutura no gie ironda ukoragwo wina mahira ugithi kioro kiu ugathia kioro kina kimira kana no ikorwo ringi ni tondu wa ukorwo rigwa na kono mathia ta mwemba ri giatuma kimira kiu gikuke uguo no ko ni kimira kana pass kana mahira kimira giki gia ni kia kawaida gutie mutari kimira thiini wa system yake ya GI kana gastrointestinal system niko kona kimira utore ugithija mburi ukore thiini ni kuramiruka uguo noguo mundu ahuana no kimira kiu no gikuke kana kiume na gitego ni gukuka tondu wa ikirone kiumu kana kwina microorganism ta no shikone ta parasites ngente ido ta mweba na ko ngesta wa coli na ngeta parasites kwina ido nyingimo cikoro kana microorganisms ciko cithini wa system yaku citume kimira kiria gikuke kana kiume na kioro uguo no wago ni kumenya kioro kiuma ni tondu wa infection kana kioro kiuma ni tondu wa ukorwo wina inflammation. Haya kiuria kingiro na gikiurio ri hani kugerera 224 na ndio athoma kiuria giaku ri is it advisable to drink cold water after eating? Mundu alikia kuria ri tarure mundu alikagia akaigua nginya kwegetha ri ni anywe mai mahehu gutiri mundu wagu ni kunywa 30 minutes before na 30 minutes after kiria gitumaga mundu eroda kabe kunywa kindu atarite ri na ndakaria o hindi yo tondu wariri tugire hydrochloric acid yagu ni ukorwo ni digestaga irio kana ni ethiaga irio hindi ya wanywa mai ri ethia can neutralize acid area tugubatara ko igaga tu muno uwe hindi wa neutralize acid ni kuga ni ukore thina wa indigestion. Secondly mundu ndagu ni kunywa mai mahehu au ni kunywa mai warm kana ona tumahiu kidogo tondu maguteithiriria gwika ate ku fast and digestion so ndagu ni kunywa mai utarite na ndagu ni kunywa mai waria no no nginya ko makiria madeka 30 before and after meals. Ndendo rugame haria kirenyira nigetha twire atiriri kuringana na ruo rwa mundu ri ni umenyaga mundu akwira ruo rwake haria ruriri ni ukuruga ngwenda rugame ari guo nigetha ngucia waru kama nitugota gukuona wega muno. Haya ino nio anatomy yada niguo na twari horo wa ndari andu ingi meciragia turari horo wa haria irio cithiaga no ngwiraga nda ni housing ni tori ungiuga nyandarwa nake mundu ecire ndauga wa njohi ri ni stomach ni kiga kimwe ke nyandarwa no nyandarwa ni county na ni oreta gitathira hau ari gito stomach ni horeta gitathira ni gitathira ni tugeru haha ri niho karau no nyandarwa ni no yothe okay nyandarwa irakuwa ni housing nio etagwo abdomen na githungu no stomach nio part imwe ya abdomen uguo nio hinda uga ndari ndani ino yothe kuite indo icio the niguo no ru stomach ni kiga kimwe githiini wake githiini wa nda na ikoyetagwo gatathira kana gitathira. Yes. Haya mundu abairi ha thiini wa mumero waku mumero ni gwetagwo esophagus from there on the left mwena waku mutho mwena uyu nio hena gitathira ni ho irio cithiaga ha rugongo he kindu kigayanite kana karuwa kagayanite mumero na gitathira kana githuri na nda hau etagwo diaphragm na gikuyu etagwo rabati from there haha uguo thiini wa gitathira ri ni hari part ya kianda ya gitathira na part ya rugongo ya mara manini eha gatagati-ini iyo ni etagwo duodenum from there ikanjiriria mara mego ku gatagati-ini mo maya uguo na gwe spiral
ta Kenya ngori oro hau irio cikaraga kuma twari ari taru tuge ni ngurite kindu rucini ri ikaraga ndanda mathaa maigana kana handu kiringanaga ni kiwaria kwina kindu ngiria kindu ta iria indo ta proteins ni cikurigina nginya mathaa 3 nginya mathaa 4 kwina kindu ngiria indo ta starches cikurina mathaa ndeka nini muno tondu ni glucose uguo ni gutuika absorbed na ihenya ni gutuika digested na ihenya uguo within 2 hours ni ukora ingi ugongerea starch ni ukoeka atia ciathie no iko kuri indo ta indo cina proteins indo cina maguta indo ta iria ciothe cikuoya nginya makiria mathaa 4 na ikio tuga muda wakira indo icio ndito muno hindi ya gukoma hindi wale kindu hage tuga liquefied ri yuka thini wa duodenum ni ndogo ni part ya rogo ya na ni haha haya kuma ma ni mara mega tagatini uguo guku tagatini guothe ma ni mara then from there mwena waku wa left wa right haria kienda niho haha mwena waku wa right haha kienda ni ukoro he kanyamo getagwo appendix geta ukaigagio na gikuyu appendix ri gakoragwo gethi wa haria mara maitirira mutura hau kienda ni appendix uguo mundu agiturwo ni haha akamenyaga kira kiratura mwena waku wa right hau kienda utaiko we mutumia tondu mutumia no aturwo ni haha kienda mutumia agiturwo ni haha kienda no twicirie riri no ko ringi ni ovary kana itumbi riake kana indo ya reproductive system no aiko ni muthuri kana mundu ungi wa kawaida aturwo ni haha iyo ni appendix then from there kwina kitagwo ascending colon mwono uyu waku wa light hau niho tuga o ni mutura riu mutura na wabatete wakinya haha from there ikagia na mutura gwetagwo transverse colon gutwikania transverse gutwikania gwatwikania ukaginya haha wakinya haha mwana wa motharu kenda wa ngoro kenda wa ngoro na kenda wa gitathira from there kwina kitagwo descending colon ukaginya haha riu then hau hena kitagwo sigmoid colon yakinya hau riu hau thini nugo coka na thini gathiginya rectum haya iyo niyo GI tumeta digestive system no menya hena twiga tungi twabata muno tukoragwo twi thini wa digestive system kiga kingi koragwo hau ni ha mwena waku wa light ha he nyondo yaku hari hena kindu gitagwo the liver liver etagwo ini na gikuyu kia dawa ini ri hena gakae ke hau getagwo gall bladder na gikuyu getagwo nyongo ha thutha kia dawa kori ha hoguo ri hena gikae kingi nakio getagwo pancreas pancreas wetagwo rwariungu na githungu na gikuyu haya gitathira-ini haha ri he kangi nako keho on the left ha rugongo getagwo spleen gakoragwo ha iguru wa spleen ke wei spleen etagwo wei na gikuyu haya then haha hena kitagwo hena higo ya mwena waku wa left na higo yaku ya mwena waku wa right uguo hindi ya mundu araturwo ni nda basically mundu ajire ndagitari nda aturwo ni nda nyamba kindu kia mbere ni kwamba kumuria waturwo ni nda iraturira ha aingi makura ndagitari ni nona ha ni njunagwo nini njigua ha rogo wa nda yakwa ri niho njigua ruo rwakwa na ruo ni rukaga rukambata uguo ukagera nyondo-ini yakwa ya mwena wa left ukaginya mugongo kwa andu maigua ginya kamwithwa akaigua ni nyenda kana gathwe na ha mugongo to ni njigua kauru kau tukanji gwiciria ucio mundu ni gastritis yenayo kwina ungi ukura ndagitari ni nduragwo ni mukonyo iguru wa mukonyo tu hau ingiria kindu kana hote nduragwo ni iguru wa mukonyo niki ki hau ni duodenum tukaji gwiciria mundu uyu ri no akorige na inflammation yake tagwo duodenitis kana kironda kia duodenal ulcers no akorige aturirwo gatagati haha irorete mwena waku wa right ugiturwo ni ha mwena waku kenda wa nyondo hau kienda ngaji gwiciria niki ki hau tuge hena pancreas kana rwariungu na toga hena gall bladder ni wetagwo nyongo na iguru hena ini uguo ngaji gwiciria no kana rege no ko nini kana no ko na gallstone kana ko na kidogo gitagwo pancreatitis haya kuma hau niho umenya icio ni initial stages cia ndagitari atamikite diagnosis atagutumite laboratory amba gukuria ciuria gakuria hindo igwa hau ni urunguragirwo ni cokagia mai maruru muno mahuwa na nyongo mahuwa na green mahuwa na yellow ngaji gwicia ni bioreflux ati mai ma nyongo ni marakinya magacoka gitathira tukamenya iyo ti acid ni bio haya ngakwira ngamenya githimi kiria ngugutuma ucio ngemura urakwira ati ni ndagitari ngigeria hote ni njigua no nginya nume kindu tondu yakwa ithogothanaga njigua ni nginya ona kwa andu mamaga ni macino nini kwa mundu kwa ni ulcers yakwa stida ngaragu kwa mauga ni ndo cia na stida ngaragu no ti ndo cia nda ukoraga ni thina wake ni thina wa duodenum ni ukora kuna inflammation from now no hado ngema ukora ni ndwago ni nda rucini tene thake nda cio tu nginya thaa 10 ituraga nduraga nda haha uguo kune kuga ena kindu inflammation thini wa duodenum haya iriri ndagitari ihindi anda kururuma ri nike kirurumaga ni marai kana nida ni gas hindi gas nyingi muno thini wa ni mara maya mara mo maruruma ni makoragwo makinyogonya na uguo kaigwa tare menyo ihurita ku andu maje ndagitari ni nda yakwa ndire kaji kare hakuhi na ndui to njigua guku thini wakwa batare menyo ihurita ku andu manyua ginya ndawa cia menyo ukihinya nda no igwe mara mau ukihinya uguo ndi ndagitari ni kuigua wewe njuraga wa githinji ndungigua no ni ndoka ndeka palpation ni nguhota kumenya njigue mundu ucio kira giko ona to huta ndahutia kwira
mwira urigwa atia hutia ngumenya uria ucio thina uko guthi na kiuria kingi uri hau tondu niho turatariria ni wagire ungihinya ndari wagire kuga inyumu kana tari nyumu yaguo ni ukoro ihomboyu yaguo ni ukoro ikihomboya ugeigwa nda ni nyumu ri hena maundu maingi waguo ni kwanji gwiciria ringi we bloated kana wina kindu itagwa ascites ascites ni ukoro ringi kwina accumulation ya fluid thini wa nda kwa magia ascites na ni tofauti ya ascites na ulcers uguo ni matio gwiciria ascites ni ulcers ascites ni ukoro kwina accumulation ya fluid wakora mundu nda yake yumite tare higa nacio mathina mau makure thini wa ini riaku ucio ungi no ko bloated no ni thina wa indigestion ugi wihute nda yaku wihute gas twaje gwiciria ni mathina make ma indigestion kandu kage andu moka makiuga horo wako ni karuo goka ha kianda mwena waku wa left ha kianda ndagitari ni igikuo ni kioro haha nda yakwa ya kianda haha uguo jigua ruru muno nyaje gwiciria horo wa maundu meri no korenge na kitagwo ulcerative colitis kana ko kitagwo diverticulosis ndaugia tubiuko tugiaga thini wa mutura kana kindu itagwo inflammation na ndio kana ni rwamenya andu ingi makomplain horo wa riri ndagitari ni thimetwo minyo thimetwo amoeba thimetwo ulcers gutire kindu thimetwo no ni njigua aruo na gutire kindu kionekaga arura no ikare thi nigetha tucokie cio icio tugicokerio kahora ati agathimo ati kindu athimetwo na rikana nyambe ndirikanie mwirori namba yake ya thimu kwirore gutuma kiuria ni 22488 na no thi hara YouTube channel itu ya Inoro TV te live no gikona kwa yaka warundumira kiuria ati kaigwa mundu athimetwo kioro agathimo yani agathimo minyo agathimo amoeba agathimo tugunyo gutikira athimetwo no ruo ruri aina ruo na gutie kindu kiuruta patient okete kwithi kwenda kwenda ndagitari ndiraturwo ukamuthimo kamwati murwaru mino kama very disappointed na ninge mama ino kama kayo antacid ati thina wonekai kigashirigishira ka ukanywe urore kana acid ni gucoka thi no hena kindu kimwe ta ndagitari tufiraga hena kindu tagotha ku diagnose na anything toba wika elimination method toba kuheria mirimu ino ege yothe tugatuke ndagwo irritable bowel syndrome kana IBS IBS ni gurufu kana gikundi kia condition cia guturwo ni nda ile ukoraga mundu ndatie kindu kana kaga MRI ndoneka thina ekaga gutire test atekete CT ciothe ni ekete no thina wake nduonekaga no ni iguaga ruo na ni present ana kedi mahedari cia irritable bowel syndrome kindu kia mbere kuria ugatengera kioro mundu aria agathia haritwo immediately episode cia kuharwo na kuumirwo mundu kura ndagitari ndikura kana kuumirwo kana kuharwo tondu hingo ciothe ri ndikoragwo na kioro kiega kindu kingi ni ukona semi formed stool kioro gitari formed ukoraga mundu athie tari kuharwo ni tari kuharwo raharwo titari kuharwo yani ni a complain na kioro yake tikiega undu ucio ungi ni guturwo ni nda utathiete kioro kwi mundu ukoraga mundu ahiko ni kioro nyita nginya ndogo agatengera ekinya kioro ri akaigwa nginya ria hona akaigwa nginya mona mathina mari mwana meka atia ni mathira so ni wega muno mundu understand thina wake na hindo wathi kwenda ndagitari ugatariria wega tondu menya kwi mundu thia kuga ndagitari no gastritis ugeria kumura ti gastritis mutigegwithania patient ingi memenyeria gwithondeka na nda makanithie uhoro wa antacid muno esomeprazole na omeprazole ni masitomirite kahinda kanene muno na ihinda riu tha ici twambirie ku address kiria tungihota kuhonia mathina maitu namo tondu ngirona cancer ya icingihite ona andu ona thi cancer center ira twina cio ukora patient acio mekuguo thiini aria mena mathina mada mena cancer cia nda makoretwo makinywa omeprazole na esomeprazole na antacid icio ciothe so the best thing ni kwetha solution ya mathina maria twina tareke nyambe njurie kiuria kingi gikiriu ni thina mathina ma mirimu ino ya nda tondu anganita ikuite burita thati ona wathi thibitari maundu maingi andu maroka thibitari kundu gutiganite ni uhoro wa kuria njira ya huthu muno ya kumenyerera nda niki tondu tugutura tugaga ni ndirarwarie ndoka gwa kwenda ndironia sign ici nete njagire ukane getha menyerere ati nda yakwa kuma haria wanjira kuma haria mumero nginya hindi ya kiro ndithi kiro kinene nda yakwa ndina mitigana thina haya ni gutigirira ati tweheria all inflammatory foods indo ciothe turiaga cingi compromise kana cingigia gitathira gitu ungirora mirire itu ni andu atene mandu maku ati niki nda cia tene citagiaga andu na cia thikũ cigiaga andu tondu indo turaria most of them they are highly inflammatory kana cigia gitathira muno undu ucio ungi naguo andu ni manyuire dawa cia pain killers muno andu mena mathina maingi no kore mundu uranywa dawa cia chemo kwina mundu ina mathina okay hena dawa ingi uranywa uguo kindu kia mbere ni kwamba kurwa kiria turaria from kindu kia mbere tungeba kweheria ni products thini wa diet citu tumagire produce tuhere guthia kugura most of the processed food in the supermarkets tumenye guthia thoko na ucio thoko jo turathie tugerie ku trace indo cina traceability indo ngimenya ati kindu kirakuritio ha kirakuritio na njere kutondu nakio indo cingikurio thini wa sewage igicikurio kundu gwitwo indo tumirwo chemicals nyingi muno urikora mathina maitu ukora ona mundu na kitchen garden no yahuraga nginya dawa
ukora mundu ena matharu make nitucina icio kitwa kuria nituterere na no arahura ndawa andu atumire njira organic cia gukuria uguo chemical icio ciothe turatumira bado indo icio na twashirwo no ko ne twagwa ne vegetables cia thiini wa nda citu twika inflammatory then ndakwirite horo wa maguta ma kuruga nitugite ni wega tugerie kurora atiriri ni maguta mari kumega muno tugerie kugura mo irio tondu tuga tharari ri mumega ugithie ingo ciothe no wathie duka-ini kugura mundu ndenda matharari no wagura nimo tumitaga unsaturated fat ndakwiri horo wa chemical structure yao ikoragwo na bonds igiri na mo maria ma animal fat na maria ma products yothe cia nyamu cia animals na nguku na iria na andu ciothe na indo cia itagwo coconut na avocado makoragwo na bond imwe cietagwo saturated fat uguo nimo macietagwo ngarago cietagwo talo kuri ghee ni kuri cheese ni kuri coconut oil macio mothe nimo toroga they are very stable they are heated maya unsaturated makoragwo me unstable makoragwo na two bonds uguo mahito makaoxidate watumira ri magathi ma cause inflammation thini wa lining yaku ya ndokajire mathina macio make ma gastritis neke gwire neke H pylori uguo maguta ma ngarago matikome moru na ndu meciria ati ngarago ni gutuma mundu anore oh my by the way gutire kindu kiega macio ni maguta maria stable muno magi exposure kwi heat unlike maya magi maya magi ni mega magitumirwo matari mago top up kana ko garnish kiria urari matakuhitwo matawikirwo mwaki no matuka heated maka oxidate so maka cause inflammation H pylori tondu majuragia ati daktari H pylori tondu regwa mukimigweta muno iraumire ku eke ngwire H pylori ni murimu tangota gwithema tutingata wikara tari H pylori kia tungota wikana kuhenda cito integrity tuciye wigiririkia ati H pylori kana wale kindu contaminated kana wale kindu kina amoeba tondu icio ni indo twale kanwa gaitu nda yaku yako ina wigiririkia ati wale kindu kiu nda yaku ni kwata ku eliminate na ni kwata gu survive tau ha no tuthimu ithuothe ha ukore twathimu ithuothe o mundu wakora mundu na H pylori no njoroge giaga ikugiaga nikiwe tondu nda yaku lining yaku ri noyo ina compromised kana no yegiikite uguo nikyo nderie mundu ugira no atumira kit ya mbere ni watumira ya keri menyo na ya gatano no gutumira na ya kanana ni gutumira waguo ni gwikate watumira kit ya mbere ri umenye ni gastritis ira yatuma igwe dalili uguo H pylori gutuma igwe dalili tondu H pylori ndaguye ti murimu kiria ikaga ni causaga inflammation kana ni rehaga murimu etagwo gastritis uguo eheria H pylori ri menya guko guguthukite ucokererie kindu kia mbere uhonie gastritis from there ucokererie mucosa membrane nigetha nda yaku itigwo intact itigwo na integrity nigetha kumani na hau ona wale akiri uririaga undu itie kugiaga na ndio kana oni nutaga otagwo kunjuritie ati no muririo muhaha muharo ugia ibeda no nge ona itie cia kuongerera ungione sawa ona uria kana hena ingiona mugithie ngari ni mugicoka muma no igwe irio kwagira ungera kuria urauga atia we na ndio nigukua turaku tondu mundu nda yake ni developed hard immunity ni hotete gukorwo ina integrity njega uguo ni rahota gwitiria kiria turekate turaria haya kia muico tondu mathama itu guthira marathira Njoroge njita muraku makimana roito gitu uria ndagitari nikingika hote kuriaga mboco tondu ni irathukia nda yakwa muno ni irani affect nda yakwa muno na thank you kindu kia mbere andu ma understand kindu ndamwiri twambe tweherie ni serious iria twaona ni inflammatory kindu ta jahina ndengu haya arore mboco icio acoke arore wheat tweherie ngano thini wa diet ndio kana mundu kura ndagitari ningiria kindu fulani ri jigwa ukari ugakorora na kiria wari ari karauma nako na andu makorwo me very worried hindi uraigua ati ni uraria kindu mwero waku kaihura gakorora kaigua we very dry ati mundu ujira patient wajira gaina ndagitari akorwo gatuire ha mwero wako wai riu no wathoreka mathina ma ndai gaka gaguthira atia gakwira tutire kiti guthondeka tondu ona ka uraigua ukigwa mumero ucio waku ri no part imwe ya mathina ma nda kitagwo esophageal candidiasis ni kuga atiri thini wa mwero waku ni kukurite kindu tagwo fungal kana fungal cia kura around your esophagus ni yatuma mwiri we ligite ukayakorora kukata na andu ni magijani makororaga mundu kwa ndagitari jigwa gukorora jigwa gutura ngiri ga throat yakorora ndutaga hoguo kwera mwe gwandanu gakanwa kwera mwe ndakahiga karanu uru muno ugigwa ni waji kugia gathina kuga gakorora kau tuka very worried ukigwa ni urahia tuka very worried tono kore cancer nyingi iria tutona cia umero cia mbiriria na kaundu kau gakorora kau uguo ni dalili imwe mundu agu nukura giciria horo wayo muno na from there turore diet citu ungiona kindu kira nikirakugia aba wiciria ukiheria ugithi kuona ndagitari warning wenge ni ati ugithiwerwo ina iroda cia nda most of them cause cancer unless it's proven otherwise ugiko we ndo cia mara manini ni hinya muno cause cancer unless cause proven ni cancer ukikora cause cancer asa ndio wa benogni thimo
mara mangĩgĩkorwo na kĩronda rĩ chance nĩ nini mũno gũkorwo ciĩ cancer Mara. no nda ĩgĩkorwo ĩna kĩronda Ndani ĩrĩa onye stomach. Stomach ĩgĩkorwo ĩna kĩronda Ĩgĩkorwo ĩna chances nĩ cancer unless ĩprove ti cancer Okay. ũguo ĩkorwo naguo mũmero waku ĩkorwo naguo kaũndũ kau gũthamara kũigua nĩ watahĩka ovyo kũigua nĩ wakoma kũigua na mũno kũhihia kwenda matũra nginya nĩ nyondo mũno ndagĩtarĩ ndatu nginya nĩ nyondo ĩno ngoro yakwa nĩ ĩrahũra nĩ ndĩregetha anjigwĩciria nĩ cancer ya mũmero tondũ they are very common no nginya gũgĩthimwo nginya gũkemba gĩmũtĩamba gũthimwo mũndũ actually to by endoscopy tweka colonoscopy ndo ufatara okorwo ufatara kuya biopsy tugathi weka histology nĩga to identify kana nĩ cancer kana ti cancer na then to advise our patient ukana history nĩ wega mũno ukena endoscopy wekite to na to advise andũ matoro macokagira tondu twega gwikaga hingo ciothe tondu nĩ koragwo ina andũ maigua discomfort mũrenda mamareka endoscopy so economy wekite last month but one ri tutigobatara gucokera no tuhote gutumia ithimi icio na ucoke kathia urigitwo na njĩra njega na ucoke uheo diet gutire institution yothe ya thibitari yagu nĩ ukorwo itarĩ na handũ ha mũndũ wa gũtara ũhoro wa mĩrĩre no nginya wĩrwo tigana gĩkĩ nĩ hakwa nyamba kwĩra mũndũ atige ngano niĩ ũngĩũka thikiri nyamba kwĩra tamba tigana na ngano coke twarĩrĩrie maũndũ macio mangĩ tondũ maũndũ marĩa mĩrimũ twĩna ona ĩno tũrona mĩcukari na pressure na andũ ciothe nyingĩ twĩna acio tũngĩhota kweheria wheat thĩinĩ wa diet itũ tũkũhota gũsolve maũndũ nĩ gũkaũndeithia gũtiga ngano tondũ nĩ nemete gũtiga nĩ ona nĩ rangia no reke tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa makwa nĩ mathira he namba yaku ya thimũ okay thank you ũkwenda kĩambo nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaya